Yere unde menyete Jehova honokagia uria wake muitiririe maguta matheru niamwamukagira ari iguru matu-ini na niamwitikaga na akamuhonokia andu amwe marahaga ngari ciao cia ita no ithuĩ tũrahaga rĩtwa rĩa Jehova one gũkurumanio makurumanĩtio no ithuĩ tũgokĩra Ngai agatũhanda. Ngai witũ nĩ mũthingu, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mumandu. Ngwĩraga Ngai witũ atũmaga tuone kahinda ga kũmeria mata gũkĩrĩ o wega tukĩra rũcinĩ na ngwĩraga atĩrĩrĩ kuri andũ atanenda mokĩre angĩ mokĩrire mocarĩ angĩ me mathibitarĩ mararĩra nĩ maruo kwĩna athuri agima na arũme mena icoka no ũhoro ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ matirahota kwĩhe irio ũrakora ũngĩ aranyua tũmaĩ twa meroni family yao makahũranĩra thimũ makauga cokiai ngatho tondũ rĩu nĩ araria ũngĩ nĩ mũrwaru mũndũrũme mũgima wĩna icoka arorio atĩrĩrĩ nĩ ũkũrĩa akauga ngũrĩa ũkũrĩa kĩ akauga ace ndangĩhota kuga rĩtwa mũcere tondũ mũrimũ nĩ ũmũgwĩtĩire hinya orio kĩrĩa kũnyua arorio ũkũnyua kĩ aya ndangĩhota kuga rĩtwa iria nĩ tondũ mũrimũ nĩ ũmũgũmĩire no we wĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩ ũngĩhe Ngai tiga ũmwĩrire nĩ wega gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ndĩrakũria gũkũ moto itũ nĩ kũgathĩrĩria Ngai na kuga mawĩko marĩa atwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũria ndĩkũrehagĩra mũgeni o mũthenya nĩ ngoretwo ngĩkũrehera ageni a mũhĩrĩga wa Ibrahimu ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mũhĩrĩga wa Sara mũtumia mũrata wakwa mũini mwenzangu tũmathiranagia nake tũrĩte thĩna nake no ũmũthĩ aiguĩte ngumo ya nĩkĩo kĩigaga na auga no nginya ekinyie gũkũ na mũgeni witũ karibu ũigua wĩ mũciĩ gũkũ nĩkuo mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na wongerere volume gũkũ twaragia na hinya na gũkũ twendaga njamba nĩ tondũ Ngai witũ nĩ athũire iguoya ngwenda twanathiĩ na mbere wambe ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre marĩtwa maku warĩkia kũmwĩra marĩtwa maku na ũrĩa wĩkaga rĩ njoke kuonia hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka karibu sana geithia mwĩroreri. Okay, niĩ mwĩroreri njĩtagwo Magi Kambũri nĩ mũrata wakwa. Yes. Macemania nake handũ. Yes. Ndamũtarĩria twarangia nake. Yes. Ndamũtarĩria maũndũ merĩ matatũ. Na tondũ nĩ ndĩramuonete gũkũ. Mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo ndoka. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Magirĩ wa mbere nĩ thengiũ na Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na tweheretio hinga rĩ nĩ njũĩ maũndũ marĩa makoretwo magũkorete nĩ tondũ ithe wa ciana ciaku nĩ akoretwo atekũigua wega mwĩrĩ na nĩ angĩkoretwo thibitarĩ o ihinda rĩigana ũna na nĩ tũkoretwo tũrĩ agũmĩre nĩ mbirũ no Ngai witũ nĩ mũthingu tondũ githĩ tũkĩgeretie kũng'eng'ana na thaa ici mũthuri githĩ ti mũhonu tiga no harĩa mbirũ ĩtũgĩtĩire hinya rĩu rĩ wa mbere rĩ nyambe ngũria atĩrĩrĩ mũthuri wa ciana ciaku githĩ ti mũhonu na wongerere volume ndĩrenda wanĩrĩre ũguo ndĩranĩrĩra nĩ mũhonu biũ ũngĩra Ngai atĩa ingĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ harĩa aramũrutire tondũ aramũrutire handũ tũtangĩhota tiga Ngai ũramũrutire kũmũruta ũguo rĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na ngacokeria kando na arata akwa inyuĩ mwĩho tondũ no mũrutĩte ona Ngai ekingagĩrĩra rĩ nĩ mũingĩrĩire mũno na mũkĩruta indo cianyu na akĩhota gũthondekwo na nĩkĩo rĩu ahonete na ũngĩra mwĩroreri atĩa ũhoro ũkoniĩ ũguo rĩu nĩ mũhonu na arĩ o thibitarĩ thĩna nĩkĩ ũkĩra mwĩroreri akoretwo thibitarĩ nĩkĩ na nĩ mũhonu akoretwo thibitarĩ tondũ ũrĩa andũ moĩ mũrimũ wa corona nĩguo ũrĩa ũrakorwo hana ũrakua mbeca nyingĩ ũgĩthondekwo nĩ akoretwo agĩthondekwo gathiĩ ICU akiumaga ũguo rĩu nĩ arĩte mbeca nyingĩ na akomete Rwai Hospital Rwai rĩu Haven Hospital thaa ici tũrari nayo arĩa Rwai nĩ tondũ wa mbirũ ya thibitarĩ mbirũ ĩkinyĩte mbeca cigana ĩkinyĩte mirioni 3 na nuthu rĩu nĩ tũhotete kũruta 800,000 na ndĩ mũira wamo tondũ nĩ ndĩrakĩririkana nginya nĩ kũrakĩrĩ na kaharambĩ ga gwetha mbeca icio
mwiroreri witu tutinoka haha nigetha tuke harambe tutinoka haha nigetha tuhoe mbia tukite haha ni undu wa mutumia uyu ithe wa ciana ciake ni akoretwe murwaru kwa ihinda riganona na Ngai witu no egututeithia no uhoro wa mani atiriri ona korwo no twage kindu tungihe mutumia uyu ri kiugo kiria ungigweta na kanua gaku wi mwiroreri uge atiriri muthuri ucio ri aroinuka biro yake ironekana mbeca cironekana ainuke riu ni tondu mahoya maku ni makinyite mati riu ni ahonete turahoire muthuri ucio ni muthuri murata wakwa muno etagwo mutungatiri kahonoki na ni muthuri muhoreri tari maundu bote riu ningire murimu no ngokire njamba na tondu Ngai ni ahonetie muthuri ucio mundu gwitwo Margaret ni gukumiria ngwire atiriri guku kuri iguru na thi kuri iguru na guku thi kwaraga riua tene na tene ona mende na mende gutiri Ngai ungi na gutikagea tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jacobu wiki na ndukahenyo ni mundu angikorwo Ngai ni arahonirie muthuri ucio ri murimu uyu muru uragite andu ukoraga athuri na atumia na ciana magakua makariganira ni kuri urwarire rucini na ndanakinyia thaa ici kuri thaa ici mundu ti murwaru na rucio ndagakorwo ho na to murimu wa korona uroraga andu no Ngai witu ni muthingu muthuri ucio ararwarire arahona atiriwe thibitari muhonu ni biro yagite undu ria nguga ni atiriri Margaret hihi no korwo hena mwiroreri witu ungienda gugu support na karia karia muthuri ucio aranyua kuria thibitari kana hihi no wende gukugurira tumai namba yaku ya thimu ni iriku ni 0720 684 946 shokera 0720 684 946 mwiroreri witu ndakwira atiriri na ngucokera tutigukite haha nigetha tuhothiririe mutumia uyu mbia no mutumia uyu negukaga nigetha acokerie eroreri ngatho ni undu wa uria mamwikite na makarugama nake na ni waigua ni uga atiriri nginya aratake ni aramacokeria ngatho ni undu wa uria makoretwo makirugama nake ona korwo mutumia uyu ni acemanitie na mbara nyingi tondu mbara itiagaga ukoraga mundu ni arahurwo ni andu wao mundu ni arahurwo ni aratake angi no mecirie hihi ni biashara asa ti biashara mutumia uyu na ciana inya cia muthuri ucio ni ithe wa ciana akomete ihinda ciana icio ni iriaga ciana icio ni inyuaga no kira kingeneirie mutumia uyu atiwe ni erutagira wira ni ethukumagira ihoya riake ni ati muthuri ucio korwo no gumeru thibitari oke anyuire mai mucii kiu nikio gikeno giake udira tukuga ni atiriri thii na mbere na go support mutumia uyu na muthie na mbere na go support station ino itu nikio kiigaga nio mitambo iri iraria riu na ndirakuria gukwa nikio kiigaga onawe mwiroreri witu angikorwo hena undu ungienda we uke haha uge uka wimutikirie na namba itu ya thimu ya guku nikio kiigaga TV ni 0723 023 684 0723 023 684 cigo ciaku cia mucori iria ungira mwiroreri tondu kwina mutumia ungi muthuri wake ni murwaru thibitari na ti muhonu na mena mbiro ni kuri mutumia ungi nake ti muthuri wake murwaru ni mwana wake murwaru ti muhonu mena mbiro ni kuri mutumia ungi nake muthuri wake ararwarire arakua mararoka mathiko rucio ungiumiriria mutumia ucio atia eta mwiroreri Margaret tutanauma ningi mumiriria etikie Ngai na hoe Ngai tondu Ngai niwe maundu mothe tondu nie ni ndirarugamite na kindu kimwe kwira Ngai amuhe chance ingi ndireraga Ngai amuhe ihinda ringi nigetha ciana ciake imuonage na hote gutungatira Ngai uguo nawe wi hau uri ukwira Ngai niguo gwika na uri ukumwira ni iguaga na hari undu kamburi ngienda ona bokoro matingihuthira namba yakwa no nyende kuheana yake ya muthuri uria murwaru uria wi thibitari ni aroya thimu it is true na no amukire mbeca ici na no amukire uguo nigetha andu matikone hitari biashara winayo tuheane namba ya muthuri miheane ni 0721 96 10 47 uguo na no wage kunjikirira wikire namba iyo yake na icio na wamuhurira no ekwamukira na kirio giothe ukumutumira no ekuriha thibitari na tondu riu ni arahota kwiaria riu ni arahota kwaria ni ekuhota guteithiriria hau hangi oga ni 0721 96 10
1047 watu mabia nili tondire kuri roka Robert Irongo Margaret Ngai akurathime mwiroreri witu mutumia wako atiriri we ungikorwo ukigerera mathina ta mauri kana mathina mangi matiganite ri ni kuri Ngai wa ihinda ringi hoya Ngai waku Ngai wa ihinda ringi na no egukuhingiria uguo wiririirie Ngai arokurathima Ngai arogwika wega uthie YouTube channel nitu yani kio kiigaga usubscribe ucoke ucoke utwandikire thama hau kiando tu atiriri ni murageria na muthie na mbere Ngai aromurathima tukimemerekeria imwe kwa imwe kuma guku Blue Spring turakwira uthie na mbere na kunyitanira na TV ino itu yani kio kiigaga reke itunyitirire TV yani kio kiigaga ithie na mbere na gucangarara.